Ni ile mabayabaya ambayo ulionifanyia mie. Yes. Alafu ukapata nafasi ya kutufukuza Mimi na mtoto wangu. Mimi na mtoto wangu. Yes. Yes. Nĩkĩ gĩgĩtũma wĩke ũguo? Kũingata mũtumia na mwana. Yani kana ũkamũrega hĩndĩ ĩrĩa atuĩka pregnant. Rĩu nĩ inyuĩ mũrũgaga. Jump. Athuri ta ithuĩ tũtingĩkora hau ithuĩ. Ithuĩ mũtingĩ- You've got nothing to jump. Yes. Yeah. As we jump for Oh, you guys do jump. Yes. Yeah. And How it's, would you impregnate a girl and then you are there saying that it's not yours. It's not yours and Yes. she's pointing fingers at you? And you are there enjoying. Yeah, you are there. But unless maybe the girl had a couple of men. A girl won't wake up and just point a finger at you and say you are You are the father. owner Yeah, you are of the the father fire. of Yes. of the fetus. Of that thing. Ũthiria ũguo. Yes. No nginya akorwo he kaũndũ oi. Kĩrĩa hekaga, let me tell you. Yes. The problem wona, problem ĩrĩa nene rĩ, Ii. ĩkoragwo ĩrĩ ona andũ aya. Yes. Mũno na ti anake kana Aca. kana arũme. Aca. It's not. No. Wanyita? Tondũ atumia nĩ mahetwo kĩndũ gĩtagwo the sixth sense. Yes. Ĩ. Ĩ. Ũrĩa warega kũmĩhũthĩra rĩ, Yes. nĩwe wĩkoraga hau. Ĩ. To njigua Aunty Trufena akiuga atĩrĩrĩ haha, Ĩ. nĩ gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo red flags. Yes. Ĩ. Ĩ. Iria wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩo Ũkĩona. ĩ, mbere ya wĩheanĩte kwa hari na mari rĩ. Yes, Ĩ, kujitolea, wĩheanĩte kũmũhanga. ũjitolee rĩ. Ĩ, mbere ya ũkinyĩte hau rĩ, nĩ wagĩrĩirwo kuona hena tũnyamũ twĩtagwo red flags. Nĩguo. No rĩu waringwo ngwara na ithatũ rĩ, Ũkaiga tũinũke. ũkera mũndũ tũrathiĩ thaa cigana ĩu rĩ. Ĩĩ. Marĩa wakambia gwĩta mbĩ mũno egwĩtaga egwĩtaga njenga Rĩu rĩ, ũgĩthiĩ. thĩna nĩ hau tũkinyĩte hau. Ha, yes. That's where we are, atĩ nginya nĩ ũrona mũndũ mũkamenyana Ĩĩ. na mũgakinyania level ĩyo same night, ũtarĩ ũramenya rĩtwa rĩake rĩa kerĩ nĩ rĩrĩkũ. Ũmenyaga the following day. Oh, nĩguo aramũria o wokĩra maitho mahana ya menyanya. By the way, uliniambia unaitwa nani? Uliniambia una na ndio nĩ mũrĩkanĩtie mũthiĩte nginya kabiro-inĩ na mũkahũndũka. Yes. Ĩĩ. Nĩ ndio nĩguo ũramũria, uliniambia unaitwa nani? Ĩĩ. Wanyita? Yes. These silly games Ĩĩ. nicio icokaga kũrehe maũndũ maya tondũ nĩ maũndũ mateng'eraga mũno. Nĩguo. Very fast. Yes. It is, let me tell you, it will be very hard, very very hard for a girl to complain Ĩĩ. na mũndũ maikarĩte nake mĩaka 3, mĩeri 12, Ĩĩ. mwaka ũmwe. Yes. It will be very hard. Nĩguo. Na nĩ hinya mũno akiuga atĩrĩ ahirire ihu agĩcoka akĩrũga. Ĩĩ. Mau marĩa marũgagwo rĩ, nĩ mweri ũmwe. Wanyita? To. We mweri ũmwe, Ĩĩ. ona ndũrĩ wamenya wega marĩtwa ma gĩtoero. Ndũrĩ wamũmenya. Aigaga no gĩtoero. Eh, unajua boy wangu anaitwa Gitoeshi. Yes. Eh. Eh, nĩguo aigaga. Ndo ana MC ingi mugithi akina Samindu. Eh. We no harĩa gatumbo mũhiki ũcio. Gaturumbu karĩa kakĩrĩa. Eh, nĩ gatumbo. Eh. Nĩ ka makenji kana nĩ ka Gakoragwo ge kahau kagũndũ-inĩ. Karĩa kagũndũ-inĩ. Eh. No wa gatumbo hau. Yes. Nĩ wa hau. Nĩ akĩrĩ acemania na mũndũ ta gĩtoero na nĩoka gũkũ college. Yes. Nĩ acoka acemania na MC Vibrant. Yes. Cerebu. Ĩĩ. Nĩ ũmuona? Yes. Wa mũspoti harĩa. Nĩ ũkuona? Ĩĩ. Kaingĩ na kaingĩ ũngĩmaspoti makoragwo mohete gacuĩrĩ haha ũguo. Mũcũndũ. Haha nĩ hinya mũno. Gacuĩrĩ gatarĩ Gakoragwo karaihu. ge kanene. Ti kanene. Kohetwo na buranda. Na nĩ ta karatunĩhĩra haha igũrũ kohetwo na buranda ũguo ũkamũspot rĩu nake tondũ kĩrĩ acemania na gĩtoesh. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Araigua Mr. Stew. Wanyita? Yes. Rĩu nĩ acokaga akaigua atĩ we ona nĩ ũkoragwo kũrĩa gwa TV. Ĩĩ. Ndaraigua rĩtwa rĩu rĩtagwo producer. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Producer. Yeah. Nĩ araigua rĩtwa ta rĩu? Hapana. Te he mũndũ ũrutaga wĩra na akamũkĩra mũcara Ĩĩ. wĩtagwo producer? Yes. Ĩĩ. Nĩ ndũkuona? Nĩguo. Mũgakĩona. Ĩĩ. Ona ndũringo ũkamenya wega etagwo atĩa. Go ndĩmwĩtaga oro we. We no mwĩtaga Jane. Yes. Susie. Yes. Marĩtwa marĩa magĩtanagwo. Chantel. Ĩĩ, Chantel. Ona kagũndũ-inĩ gũtirĩ rĩtwa ta rĩu reke tuge. Nĩ wahu. Marĩtwa macio ndĩrakwĩra. Nĩ wahu. Macio. Ĩĩ. Nĩ ũkuona? Nĩ akuoya no rĩu rĩ tondũ wa either ndiũĩ kĩrĩa kĩmanyitaga rĩ na ndaimono ũyũ ũrũraga Kenya rĩ. Yes. Ĩyo rĩ. Ĩĩ. Ĩgakua ĩkamuonia hatirĩ mũndũ ũngĩ tawe. Yes. Na rĩu na husband material. Yes. E college. E college. Ĩĩ. Ithe. Yes. Arendirie ng'ombe. Amũrehe thukuru. Mwana oke ngete Athome. Athome. Ĩĩ. A college. Yes. Na aracoka aramwĩra nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa, hostel. Yes. Wanyita? Aikarage kuo. Aikarage kuo. Ĩĩ. Gathome kairĩtu kau. Gacemania na mũndũ ũgwĩtwo Gĩtowero. Ndakwĩra. Aigua nĩwe ũkoragwo MC wa Samido. Ĩĩ. Na ndirĩ ndona Na tondũ Samido. nĩ wagatumbo rĩ, akeira akona atĩrĩrĩ, Ĩĩ. tondũ ndiĩkinya he Samido rĩ, Yes. ona mahu no ngĩ No nyama. Ona mahu no nyama no karora. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ti andũ meyũmbĩtie atĩ ũiguage atĩ mũndũ friend ĩno yakwa ngoretwo nayo, he's my boyfriend. Ĩĩ. Ũkamũria, "For how long?" Yes. Akwĩra, "He's my boyfriend of 2 years." Ĩĩ. Wanyita? Nĩguo. Hau ndũkaigua atĩ atĩ nĩ warũgire ihua nga ciathire ciaikũrũkire. Aca. Hapana. Mĩeri ĩno ĩrĩ Ah, nĩ mũthiũrũrũko ta rĩu ĩno ndaci mwĩna ĩretwo yaũ, ĩno ya mũcembe. Ĩno twĩna harĩa ya Shaki Ĩno Garden. ya Shaki. Anyone stage igũrũ. Akuone stage. Ĩĩ. Akanguka nayo. Yes. Mũkaima hau. Ĩĩ. Mũgathiĩ handũ hangĩ ũkamwĩta. Ĩĩ. Aya, akanguka nayo. Yes. Wanyita? Ĩĩ. Mũkiuga atĩ mũhũre karaundabout karĩa ka Mũrang'a rĩ, Yes. nĩgetha mwahũndũke rĩ, Ĩĩ. mũkoragwo mũkĩrũa. Yes. Tondũ arangora ihu nĩ rĩaguo kamũra ndũkwenda ngoma. Niĩ ndikwenda bangi icio Eh, ndigithia mũkorwo ngoma, nacio, eh. eh. Ũguo nĩguo menyete kũigĩrĩra andũ gũkũ. Eh. Ndihana ũguo, sawa. Mimi sitiangi watu mimba mimi. Nĩ ona mathĩ nĩ gwitũ ona ndiũĩ kana Anyita, nĩ mĩeri igana? Tũrĩ kĩrumi ĩrĩ. Mĩeri 2 tu. Ĩĩ, mĩeri 2. You see, sometimes it's good. Yes. Take your time. Ĩĩ. Thoma mũndũ ũyũ. Mũmenye. Mũmenye wega. Menya nĩ wakũ. Wanyita? Menya character ciake. Menya ona ko kwahoteka menya nginya guka we. Menya kana nĩ arĩ Mũmenye nĩgetha ũmenye kana guka we nĩ arũire wĩyathi. Menya Yes. kana arĩ gakũnia. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Menya kana nĩ gĩtungati. Yes. Ĩĩ. Kana nĩ mũndũ wa kũheana thiri. Nĩ kana nĩ mũtungatwo. Yes. Menya. Ĩĩ. Ũyũ mũgĩetha mũgĩgakinyania hau rĩ, mwaka ũgũkorwo weka atĩa? Wathira. Wathira. Ĩĩ. No ti ngwara na igĩrĩ. Rĩ wacoka wakaringa nĩ wibu kana nĩ wigi, acio matiĩkĩraga human hair. Aca, nĩ wigi. Acio magũthaga tũwigi twa ndũĩ kana nĩ tũwigi twa gũkũ kĩrĩa. Yes. Eh, tũwigi. Na gũkũ nyamakĩma. Na nyamũ icio ciĩtagwo kĩrĩa, ciĩtagwo atĩ cia kũraihia njuĩrĩ, kana ciĩtagwo attachment kana nĩ ndũ icio. Irĩkũ, braids? Icio cia kuongerera njuĩrĩ karaiha. Eh. Icio. Extension. O nĩ ma extension macio. Yes. Ũgakaringa extension nĩ gakĩrĩ na gacuĩrĩ tondũ No gacacana. Gakiuma gĩcagi gatirarĩte wega. Haha mĩthia-inĩ ya njuĩrĩ nĩ brown. Kana ta nyau yoketete mwaki. Ũgakaringa extension kau nako gekehotha, reke nguire Ngai. Gakaiga kama gũkoragia mũndũ nũ. No gĩtoero. Rĩu kuma hau Yes. nĩ mbutheri. Nĩ anguka nayo. Ũgatake time. Yes. Ĩ, na mũndũ ũrũme ndakũrega gũspend ngiri ciake 2 kana 3. Aca. Gũspend. Ĩĩ. Ĩ, ata spend tu. Wakagũrĩra skati njega gakena. Akira akauga gĩkĩ nĩ kĩenyenji biũ gĩa gatumbo gĩkĩ, kĩenyenji biũ gĩa gatumbo gĩkĩ. Ĩĩ. Ĩ. Yes. Na gatirakĩnyua mũno. Aca. Ĩ, tondũ gatikĩmenyerete indo ici ndũrũ mũno. Aca. Rĩu ũgathũkĩria mũthuri mwana wake. Ĩĩ. Mwana wake agacoka mũciĩ agekeca. Eh, akarere mwana. Akĩrere mwana. Karere kana ka mũgithi. Ĩ, nĩ wega. Yes. Ah, karora ũmbaire gakona mũkinyĩre ũcio mũikaikĩria wa magũrũ mĩtacu ĩyo rĩ. Nĩ wa gĩtoero. Ĩyo nĩ gĩtoero na gatiraturia na nĩ karacauti, gatiraturia nĩ karacauti. Eke hakuhĩ kuga wa pinduru. Ĩ, Ngai atũteithie, asante.